Kũrĩka kwa mwaka ũyũ wa cukuru mwerũ wa mũthingi wa ciĩko kwaheire aciari itũra-inĩ rĩa Santon mwĩhoko ũrĩa marauga wekĩrirwo hinya nĩ mũmbunge wao Masega Kuya ũrĩa wamereire nĩ agakorwo arĩkĩrĩirie maũndũ marĩa marabatarania gũkinya kĩambĩrĩria-inĩ gĩa tamu ĩno nĩguo ciana ciambĩrĩrie gũthoma. MP nĩ okire haha na agĩtwĩra cukuru nĩ akũhingũra na akĩeheria nginya mabati marĩa marĩ haha. Na ithuĩ tũkĩrwo thutha wa wiki igĩrĩ nĩ gũkorwo arĩkĩte na ciana nĩ igoka haha wiki ĩyo ya mbere ciandĩkithio ciĩna uniform kana matarĩ. Na tũkĩandĩkwo marĩtwa na tũkĩheo nginya mask. Ciumia ithatũ kuma macukuru mahingũrwo na thutha wa kuona gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, aciari hamwe na ciana ciao iria marauga itikoretwo igĩthoma marũrũnganĩte na gũtwara mateta mao nginyagia wabici ya munini wa komishna wa Kasarani. Kwa hii kijiji si kila mmoja ambaye hana uwezo. Kuna wale watoto zaidi ya 400 hawana uwezo. I tell you wako nyumbani. Tutawapeleka wapi na shule imejengwa? Tuka kuralamika nũndũ wa ciana citũ iria ciĩ mũciĩ iria itathiĩte thukuru tondũ kuma ciana thukuru ihingũrwo kumana na ũmũthĩ thukuru itirĩ ciahingũrwo na ciana ciĩ mũciĩ. Munini wa komishna Kamau Maina agĩkĩra mũkonde atĩ hamwe na gũkorwo cukuru ũyũ ndũrĩ maĩ na cioro ndũrĩ ũrandĩkithio nĩ ministry ya gĩthomo mũtaratara ũrĩa augĩte nĩ mekũrũmanĩrĩra naguo. As yet the school has not been registered, so we want to fast track the process of the registration for the school so that at least once it has been registered, then we can see how the school can get some teachers from the Teacher Service Commission, and by so doing, the school will now benefit from all the funds that come from the Ministry of Education. Kĩaya kitũ ta aciari nĩ gũkorwo ciana thaa ici itirathoma na ciĩ nyũmba na irathi ciĩ kũu na thukuru nĩ njake na ĩkarĩka. No tũngĩrwo twĩyakĩre kĩoro-rĩ na maĩ-rĩ no tuoye macembe ona rũciũ. Makosa ni ya MP mwenye alitujengea juu angejenga na aende aregister shule. Tumetoka huko tunaambiwa shule yetu haijulikani, hakuna mahali imeregistiwa. Tufungulie shule. Na kama ni pesa amemaliza amekula pesa atuambie kule amepeleka pesa. Kwa sababu pesa ya CDF iko. Mahogoho aingiria kati. No na kũrĩ ũguo nĩ arutĩte aciari mahĩtia akiuga nĩ marũgire mbere ya ndarama amu matingĩambĩte kũruta ciana kũrĩa ciathomagĩra matambĩte kũrũmĩrĩra na maabitha a thirikari na gũtigĩrĩra mĩbango ya kũhingũra cukuru ũyũ nĩ mĩkinyanĩru. Pia wazazi walikuwa na jukumu ya kufuatilizia ule utaratibu ambao unafaa ile njia mwafaka pengine kupitia kwa ofisi zetu. Aciari aya makĩũrio kũgĩa na wetereri rĩrĩ maabitha a thirikari hamwe na anyiti itemi angĩ magũkorwo makĩrora ũrĩa mangĩhiũhahiũhia mĩtaratara ya kũhingũra cukuru ũyũ nĩguo ciana ithiĩ na mbere na gũthoma. Yale ambayo yaweza yakafanyika kwa wakati mfupi kabisa yafanyike ndio tuone kabisa ya kwamba shule imeanza. Ribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.